Philas TV, Murata wa Ngai. No muikarite oginya mukire minogamite yukaituruhi agimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tarime kocio ni muthangu no nginya wambe wikio cokio rutane kwa iguru cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matuiro maria matuitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwa we ndakikaga twiguithie ibere ya Ngai witu twehureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire kunio nginya ikungire. Thank you. Wega wa Ngai witu uikare hamwe na inyuĩ. Thayo wa Ngai witu uikare hamwe na inyuĩ. Ukire mwega rũcinĩ rũrũ
rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina utugi wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ akũrathime maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa umuthi nĩ mũthenya wa Friday, na twĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, na tũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai witũ ũrĩa mũtũra muoyo. Mwathani arogocwo. Niĩ ndarahũrwo nĩ ithe wa muoyo, ndĩna thayũ na gĩkeno, na ndĩ mwega mũno na ndĩna thayũ wa ngoro. Menya atĩ onawe gũkorwo warahũrĩtwo na gũkorwo wĩiguĩte na gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ĩno ya Theophilus TV, either kana wĩ fan page-inĩ, kana wĩ YouTube-inĩ, kana wĩ Theophilus TV-inĩ, nĩ Ngai ũgwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ Ngai ũkwĩhokeire mũthenya ũyũ, nĩ Ngai ũkwĩhokeire ihinda rĩrĩ, na nĩ Ngai ũgwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo ũtungata-inĩ ũyũ. Na Ngai witũ agwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo ũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wĩna thayũ na ũtugi wake, ena mũbango mwega igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda akorwo we nĩwe ũkweheria nĩ roho wa ũgũta, tondũ roho wa ũgũta nĩ wa ndaimono. Ngai witũ ti mũgũta, Ngai witũ ti kĩgũta, Ngai witũ nĩ arĩ kĩo mĩkĩre-inĩ yake ya maũndũ, na nĩkĩo maandĩko matwĩraga ndaceragĩrwo na ndahiũhaga, okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, tondũ nĩoĩ timing yake. No ithuĩ tũtiũĩ timing itũ ya maũndũ, ona tũtiũĩ mĩkĩre itũ ya maũndũ. No Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, tweherie ũgũta thĩinĩ witũ, tweherie mĩnoga ĩyo tũrerwo mĩnoga tũmĩoe tũmĩte, nĩgetha tũhote kwĩgũithia thĩ mbere ya Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Tondũ gũtirĩ wĩra ũngĩ tũrehokerwo tiga wĩra ũyũ wa ũtungata, na tiga wĩra ũyũ wa Ngai witũ. Ũguo Ngai amũrathime, na Ngai witũ amũgitĩre, na Ngai witũ amũmenyerere. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na nĩ tũgũthiĩ na mbere ũmũthĩ, nĩ tũgũthoma thaa ici, na gũkinya thaa 4 no tũgũcoka mĩtambo-inĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na service itũ ya kĩambĩrĩria kĩa mweri, Friday ya kĩambĩrĩria kĩa mweri, nĩgetha tũhoe ũrĩa Ngai egũtũteithia, na tũtwarane na hinya wa Ngai witũ ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia. Ũguo nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩhokera mathaa mega na mahinda mega ma gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Na nĩ ngiraga ngeyũria atĩrĩrĩ, Mwathani, kanitha ũyũ waku ũrawĩciria atĩa? Wa mahoya ma rũcinĩ, wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ngona Ngai aratwĩciria meciria mega, na aratwĩciria meciria ma thayũ, na tũtikae kũnoga nĩ kũigua kiugo kĩa Ngai, na tũtikae kũmenyera Ngai, tũtikae kũrekwo nĩ Saitani tũmenyere Ngai, tondũ twahota kũrekwo nĩ ndaimono tũmenyere Ngai, tũriganagĩrwo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Saitani ahota gũtũma tũriganĩrwo twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na tũrĩ ũrutani-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na amũtoranĩrie hamwe na ciana cianyu, amũrathime nĩ tondũ wa mawĩra marĩa mũrutaga, amũrathime nĩ tondũ wa biacara iria mũrutaga, na mĩrango ĩrĩa mĩhinganu Ngai witũ areke amĩhingũre nĩ tondũ wa tha ciake. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa magegania harĩ ithuĩ, tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria igongona rĩa mahoya ma thikũ 21. Ona gwatuĩka thikũ ici 4 nĩ twerire andũ na tũkĩiguanĩra, andũ mehingũre, andũ merekererie moko-inĩ ma Ngai, makĩrĩaga na makĩnyuaga nĩ tondũ wa rũgendo. Nĩ rũgendo rũmwe rwa rũrĩa rũrarĩ rũritũ mũno, na ithuĩ nĩ tũrarũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ,
Tũkĩenda Ngai witũ atũthererie na twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ na gĩtuĩke kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, na ti kuga ti kĩamũre nĩ kĩamũre, no ngetĩkia nĩ kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai arutĩte. We rĩngĩ no wage kũmenya, no niĩ no ndaũkwo na menye. Na ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, Ngai witũ nĩ egũgũtaũrĩra na nĩ egũtũma ũmenye na ũtaũkwo. Nĩ tũkoretwo tũkĩhoya Ngai mũno atũtigithũkanie na andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Nĩ tũkoretwo tũkĩhoya Ngai atweheranĩrie na ũndũ wothe mũũru. Nĩ tũkoretwo tũkĩhoya Ngai atũtongorie rũgendo-inĩ rũrũ, na nĩ tũkoretwo tuonete hinya na guoko kwa Ngai. Mbara ĩgakorwo ĩ nditũ, rũgendo rũgakorwo rwĩ rũtũ, no mũhotani na mũrũi wa mbara akarũa na akahotana. Ũguo Ngai ahotanĩire kĩgongona gĩake, noguo Ngai egũkũhotanĩra we. Maũndũ makoimĩra maingĩ mwena ũyũ na ũyũ, na tũgataũkwo ũrĩa Saitani athugundĩte aharĩrĩirie nĩmĩ citũ ciarie. No nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe gũkira na gũkirĩrĩria na gweterera maũndũ-inĩ mothe. Ũguo twĩna ũndũ mwega na mũiganu tũngĩcokeria Ngai ngatho na tũmwĩre nĩ agĩrĩire, na twĩna ũndũ mwega na mũiganu ũngĩtũma twambararie Ngai ũyũ. Niĩ nĩ nyonete ũhotani wa Ngai, onawe nĩ njũĩ nĩ wonete ũhotani wa Ngai, na thayũ wa Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na nĩ njũĩ gĩkeno kĩa Ngai witũ no gĩgũthiĩ na mbere na kuonekana. Ndũkae kũmenyera Ngai ũtue gĩkĩ ti kĩgongona. Ndũkae kũmenyera Ngai ũtue ũyũ ũrona tũkĩruta nĩ wĩra wa kawaida, nĩ ũgũthira na nĩ ũgũkũnina, nĩ ũgũkũrũnda. Mwathani arogocwo, tondũ nĩguo andũ aingĩ mekaga, ona nĩguo aruti a wĩra mekaga. Aruti a wĩra nĩ mariganagĩrwo mandĩkwo makanitha-inĩ makona tarĩ makambuni-inĩ, mandĩkwo kĩgongona-inĩ makona tarĩ wendia na ũgũri wĩkuo, makariganĩrwo. No Ngai witũ arotũhe kĩririkano, tũririkane wĩra ũyũ tũhetwo nĩ Ngai nĩgetha tũgocithie Ngai witũ na nĩgetha tũnenehithie Ngai witũ. Nĩ ũthiaga ũguo ũkamenyera mũndũ, ũkamenyera bishop, ũkamenyera reverend, na nĩ thĩna waku kũmamenyera. Ũcio nĩ mũtino mũnene mũno na nĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ hau nĩho wambagĩrĩria gũthirĩra na ũrumagwo ũkarumithia nginya rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana nĩ kũnyarara na kũira kĩgongona kĩa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tũtikae kũmenyera na tũtikae kũgũtara wĩra-inĩ wa Ngai. Ũguo Ngai witũ nĩ amwendete na Ngai witũ nĩ atwendete, nena mũbango mwega igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩngenetio nĩ inyuĩ nĩ ũhoro wa wathĩki wanyu, na ngakenio nĩ inyuĩ nĩ ũhoro wa gũkirĩrĩria kwanyu, na ngera Ngai tu amũririkanage riumagarĩro-inĩ rĩanyu na ihũndũkĩro-inĩ rĩanyu, na Ngai amwĩkage maũndũ mega, Ngai atũrie tha igũrũ rĩanyu, tondũ tha cia Ngai ci igũrũ rĩa mũndũ. Mũndũ ndatoragio nĩ ũru ũrĩa ũrĩ kuo, tondũ Ngai nĩ akũiguĩrĩra tha. Tha cioka igũrũ rĩa mĩario ya Ibrahimu, Loti nĩ ahonokire Sodom na akĩũrĩra gatũũra getagwo Zoari. Bwana asifiwe sana. Na hinya wa Ngai ũkĩonekana igũrũ rĩa andũ acio mahonokeire itũũra rĩu, nĩ tondũ tha cia Ngai nĩ ciarĩ igũrũ rĩa mũndũ wetagwo Ibrahimu, na no ciarĩ igũrũ rĩa mũndũ wetagwo Loti. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkanae kũmenyera kĩgongona, ndũkanae kũmenyera Ngai. Na nĩ tũthiaga ũguo tũkamenya Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Ngai, no tũkahana ta tũrariganĩrwo atĩ nĩ Ngai. Kĩangũririkanie Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai na ndacenjagia kana akagarũrũka. Mwathani arogocwo. Ũguo mũndũ wĩna matũ ma kũigua aigue na thikĩrĩrie mũno, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Nĩ tũthiĩte na mbere wega na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ ibuku rĩa Athamaki wa mbere 18, na nĩ tũthiĩte wega na tũgathoma mũno mũno maũndũ maingĩ. Na ira nĩ tũrakinyire thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 31, nĩ tũrathomire kamũra-inĩ ga 30, na tũraigua
uria Elija erire andu mamuthiathire mamukuhiririe mogokoke na haria ari. Mwathani arogocwo tondu chance iria ekuheanite Bali yonanie hinya wayo, Ashera monanie hinya wao, ni yathira. Bwana asifiwe sana. Ihinda riu ni riathira, na riathira riu ni ihinda ria Ngai wa Elijah arute wira. Ni ihinda ria Ngai uria uri iguru muno eonanie. Na nindamwirire ona tukiga turekerie ihoya riri kuri maundu Ngai egukorwo agaruranitie, kuri wira Ngai egukorwo arutite, tondu ti ihoya ihuthu uria we ungirecirie kana uria ni ingirecirie. Bwana asifiwe sana. Tondu ni igongona ria kweheria na ria gugutigithukania na uru wothe wa Saitani. Na haria utigaririire wira mweneguo ni araruta. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Endirono kiririkanie tutinahoya Badal Al-Taibi. Yes, Ngai akurathime muno muno ni tondu wa kurugama mwanya-ini ucio. Uguo ni tukoretwo undu-ini ucio na tugakorwo twi mahoya-ini muno na tugakorwo turi utungata-ini ucio, na Ngai akurathime. Nikio ndimwiraga ithuothe turi arutani na ni wega muno muno gukihoya. Na ni tondu wa wira uria Ngai atwihokeire ni mabiu ni tubatie ni kuhoya, ni tubatie ni kwambiriria na mahoya, na ni tukuhoya. No ni ngwendaga tukihoya twikirirwo rwimbo, na ni ngwendaga tukihoya twikirirwo rwimbo rwa kigongona to rwina ndagika nyingi, na rwimbo rwiragwo ngumwira na ma itari na nganja niruo rukurikiriria. Ngumwira na ma itari na nganja niruo rukurikiriria, nigetha riri uharuruke kirima-ini kiria wi thiini wakio. Tugikinya 6 ri we no kuoya kuya tumai winyuire. Ugikinya thinacara ya rucini uharuruke kirima-ini kiria wi thiini wakio, na tukuharuruka na njira ino. Mwathani ni thengio ni tondu wa gutuhotithia. O uguo tu, ndukongerere matuhuhu maingi, ndukongerere maundu maingi, no Ngai ni thengio ni tondu wa unene waku. Uguo ni ihoya ria gucokeria Ngai ngatho, na ndukeguthe githuri uge nie ndireciragia ni ngutoria. Ira Ngai ni thengio ni kuhotithia, ni thengio ni kunyamura, ni thengio ni kuhotanira, ni thengio tondu wi Ngai. Wambararie Ngai, ugoce Ngai, tondu gutiri undu ungi tiga kugoca Ngai na kumwambararia. Mwathani arogocwo. Uguo uririkane ni rugendo tuthiite, ni wira turutite, ni thiku tutarite, na riu umuthi niguo turarikiriria. Bwana asifiwe sana. Na tugie na igongona ria gucokeria Ngai ngatho. Na ndiye kana ni twanyitanira. Tugie na igongona ria gucokeria Ngai ngatho, tumwire ni thengio ni tondu Ngai ni watuhotithia, ni thengio tondu ni waturirikana, tondu aingi aitu matireciretie no mahote gukorwo makiambata, magiikuruka, makihuruka, na ni rugendo rukoretwo rwi rwega. Bwana asifiwe sana. Tuheo nyimbo icio nigetha tukorwo na igongona riega ria gucokeria Ngai ngatho. Na aria magakirikia rucio ndona Mirikagu makiuga for us to tamarisa kesho morning but we thank God. Amen. Ndukaigue wina thina, turi o hamwe wira-ini uyu na Ngai witu ni mwihokeku. Ona warikia rucio na warikia thaa ici ni tondu ringi mathaa ni mathiaga, kana angi mambiriirie mbere angi mambiriirie thutha. Bata ni ithuothe tukorwo twi kindu giki kimwe umuthi na rucio twi kindu kimwe. Ngai witu amurathime muno. Thank you.
thikiriria inamatu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire uthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga
ngatura na ndikuonage ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ya moyo ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori kũrĩa gũtarĩ na maithori ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie iguru ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno wĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie aratakwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo bara iria ciothe twanahũrana ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie hinya wothe nĩwe ũheanaga hinya wa gũtorania mbara ciothe nĩwe ũrekagĩrĩria roho wa ũũgĩ nĩwe ũheanaga na roho wa ũmenyo nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtũkoretwo tũnyitanĩire na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ayo thurĩte no kamũra mahinda ma marigĩrĩrio ũtungata-inĩ ũyũ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo mahoya-inĩ ma rũcinĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthura nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwamũra rũgendo rũrĩa tũnyitĩte rũrarĩ rũritũ no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ nĩ watũhotanĩra rũcinĩ rũrũ nĩ kũrĩ arĩa ũkũhotanĩra rũciũ mũthamaki wa thamaki megũkorwo onao makĩharũrũka na makiuma kĩrĩma-inĩ
Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Makinya nĩ matiganaga, ũguo arĩa tũtiganĩte nao na makinya Mwathani no aitũ na tũrĩ rũgendo-inĩ rũmwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesũ mũthamaki ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, tuiga wĩ Ngai tondũ nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Tuiga wĩ Ngai tondũ nĩ ũtũhotanĩire. Tuiga wĩ mũtheru nĩ tuonete ũtheru waku. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ tondũ nĩ tũwonete. Nĩ ũtũhotanĩire. Ndĩna ngatho nĩ kũrũĩrĩra kĩgongona gĩkĩ. Ndĩna ngatho nĩ kũndũĩrĩra na kũrũĩrĩra nginya ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel. Ndĩna ngatho nĩ tondũ wa kũrũĩrĩra wĩra ũyũ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Nĩ thengio Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩra igongona rĩrĩ rĩroima ngoro citũ thĩiniĩ rĩa gũgũcokeria ngatho na gũgwĩta Ngai witũ. Rĩa gũgũcokeria ngatho na gũkwambararia mũno na gũkwĩnyihĩria mũno. Tuiga nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Nĩ thengio Jesũ ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wonane na ũtugi waku. Nĩ thengio we ũtatoragio nĩ mbara. Twĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengio. Kĩgongona gĩkĩ nĩwe ũtũhete tũkeyohithania nakĩo nĩgetha tũgũtungatagĩre ho Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Tweiga harĩ we, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengio, amũkĩra magongona maitũ ma ngatho. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you, Lord. Why
Bwana asifiwe sana. Lathimwo ine Ngai na mukiriririe uthamaki-ini wa Ngai na tukiriririe kiugo-ini kia Ngai. Humburia na nie thiini wa ibuku ria Athamaki wa mbere 18 tuthome haria kamũra-inĩ ga 31 niho turi no tukwamba gucoka thiini wa kamũra-inĩ ga 30 nigetha utaukwo na unyite haria turakinyitie. Tuthie na mbere nigetha tutigirire nitwarikia ibuku riri umuthi na nitwataukwo ni uria Ngai witu arenda. Hindi iyo Elija agikira andu othe aria mari ho atiri, okokai munguhiririe. Nao andu acio othe magithiathia makimukuhiriria. Agigithondeka kigongona kia Jehova kiria kiagũithĩtio thi. Ni kuri andu makoragwo na roho mũru muno wa kwenda kũgũithia kigongona kia Ngai thi. Na andu aria mendaga kũgũithia kigongona kia Ngai wa Isiraeli ni andu aria magikuhĩrĩirie muno, tondu andu mathiaga makaga gwĩtaũkwo na magakimenyera. Toguo ndamwira tutikae kumenyera kigongona kia Ngai. Tariu ithuĩ makanitha-inĩ nĩ twandĩkanaga ona gĩkĩ no kigongona kia Ngai na nĩ twandĩkanĩte. Nigetha nguhe example yo nigetha ũnyite. Nĩ wandĩkaga mũndũ agĩũka thikũ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ agakorwo na guoya mũingĩ mũno, ona ũgeciria mũndũ ũcio nĩ mũhonoku mũno, no agakorwo arĩ na roho wa gwĩtua thĩinĩ wake. Agoka akamenyera kigongona kia Ngai arĩ kanitha-inĩ, ona arĩ kigongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV kana Theophilus Church. Tukuheana example na igongona iria ciĩ citũ. Makamenyera na makagĩa na ũgĩ na ũtaũku wa kigongona kĩu, magathugundĩra Jehova ũru, mageciria ũrĩa mangĩng'aũrania wĩra wa Ngai, na makambĩrĩria gwetha njĩra ciao cia kando ũrĩa mangĩiya, na ũrĩa mangĩrũgamia nyĩmbo ta ici, na ũrĩa mangĩrũgamia kĩhunjio kĩrĩa kĩrĩ kuo,
na makanjia kunyarara aria mambĩrĩirie wĩra ũyũ. Ũguo nĩguo kũgũithia kĩgongona kĩa Ngai gũtariĩ. Ũngĩkorwo wanandĩkwo hakuhĩ na kĩgongona kĩa Ngai na wone maũndũ maku matithiaga wega, wĩmenyerere. Na nĩ roho mũũru ũtonyaga thĩinĩ wa mũndũ akambĩrĩria kũhĩtithia arĩa akora kuo, akambĩrĩria kuonia njĩra andũ arĩa akora kuo na ndarĩ ũndũ oĩ. Mwathani arogocwo. Nawe ũgetĩkĩra kũgũra roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio, mũkambĩrĩria gwĩciria ũrĩa mũngĩng'aũrania kĩgongona kĩa Ngai kana ũrĩa mũngĩcenjia kĩgongona kĩa Ngai. Ngai witũ arokũhe ũũgĩ na ũmenyo wa gũtaũkwo nĩ mũndũ ũcio mũrutaga wĩra nake kanitha-inĩ. Ũmenye nĩ mũndũ ũgwati, nĩ mũndũ ũngĩenda mũthugundĩre Jehova ũũru, nĩ mũndũ ũngĩenda mũkĩrĩre wĩra wa Ngai, na nĩ mũndũ ũngĩenda mũgũithie wĩra wa Ngai. Na kaingĩ atungatĩri arĩa mandĩkaga caretakers nĩ njũĩ nĩ mara understand ũrĩa ndĩroiga nĩ atĩa. Mũndũ agĩũka gwetha wĩra, ona arĩa mwandĩkaga kwanyu nyũmba, ona arĩa mwandĩkaga kwanyu mĩciĩ, mokaga na thĩna, no marĩa mahũna makariganĩrwo nĩ thĩna ũramarehete kũu, tondũ mũndũ ekũrĩa kahũna nĩ oimaga wega-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na gatagatĩ-inĩ ga kĩgongona kĩa Ngai na makanitha-inĩ marĩa mandĩkanagwo, ona ũkĩheo mũcara, ririkanaga wĩ nyũmba-inĩ ya thoguo, ririkanaga nĩ ũtungata, ririkanaga nĩ wĩra ũhetwo wa kũrũgamĩrĩra wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkae kũriganĩrwo, tondũ wariganĩrwo nĩ gũkuo thire, no gũthatia maũndũ maku maingĩ, tondũ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ mwaki na nĩ ũcinanaga. Na ihinda nĩ rĩgũkinya Jehova atahĩke riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Nĩ kũrĩ na imaramari ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia Ngai, nĩ kũrĩ na imaramari ciandĩkĩtwo igongona-inĩ cia Ngai, na imaramari icio Jehova nĩ egũcitahĩka riko. Tiga kũmenyera Bishop Gĩthirĩ, tiga kũmenyera Reverend Lecho. Wamamenyera nĩ ũgũthira. Mwathani arogocwo. Tiga kũmenyera mũndũ ũcio kwandĩkĩte arĩ mũtungatĩri, tiga kũmũmenyera. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgũcoka thutha hanini. Ndũkaigua wĩna thĩna Margaret Wangari, nĩ ngũririkanaga no thaingĩ no kũndirikania rĩngĩ. Tiga kũmenyera andũ acio. Ngwenda kwamba kwaria raini ĩyo, tondũ andũ nĩ meharĩrĩirie mũno kũgũithia wĩra wa Ngai. Na wĩra wa Ngai ũngĩũthugundĩra ũũru na ũngĩũharĩrĩria mbara, ndũngĩtoria na ndũngĩtobora. He mũndũ ũmwe nderire, ngĩmwĩra no ũkore ũgĩthugundĩra Jehova ũũru, ũrigwo nĩ atĩa gwathiĩ ũrekĩraga, ndamũheire example nyinyi mũno, ũrekĩraga kĩratũ namba 10 ũkore ũrekĩra namba 4, magũrũ manyihire na ndũramenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Ũrekĩraga kĩratũ namba 4 na wĩ mũthuri mũkũrũ na nĩ ũthugundĩire Jehova ũũru, ũkore ũrekĩra kĩratũ namba 12. Nĩ ndirikanaga harĩ o mũndũ wanaria tũmaũndũ na akoiga tũmaũndũ na akĩgerera maũndũ-inĩ marĩa agereire, akĩambĩrĩria gũkũra kĩara gĩkĩ kĩnene gĩa kũgũrũ, na nĩ mũthuri wĩna ciana, akĩambĩrĩria gũkũra kĩara gĩkĩ na gĩgĩkũra mũno. Akĩgeria gũthiĩ thibitarĩ, akĩrwo mũrimũ ũyũ no ona tũtirĩ twawona ta ũyũ. Mbona asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa twaririe na ndamũtarĩirie, agĩtiga ũrimũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ona ndamenyire kĩara kĩu gĩgĩcoka na ũrĩa kĩarĩ. Na Ngai ndegũmagĩra, na to nginya ũherithio na mũrimũ wa kuga mbu. To nginya ũherithio na mũrimũ wa kuga mbu. Ũkoraga hagĩa kaũndũ karakũgia mecirio na rĩrĩa wĩ toro, tondũ rĩu mũndũ mũgima taniĩ ambĩrĩirie gũkũra kĩara gĩkĩ, ũkonaga atĩ kĩara gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gũkũra, nĩ kĩambĩrĩria kũmera njuĩrĩ, mũrimũ wethwo ndũroneka, ona gĩtegũtura, ũndũ ũcio nĩ ũgũkũgia meciria.
Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Ngai wĩ muoyo. Nĩ kũrĩ andũ mangĩthugundĩra Jehova ũru nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Menyerera mũno, na wakorwo wanagĩa na meciria mathũku thiĩ ũkahere. Wakorwo wanathugundĩra kĩgongona kĩu gĩkwandĩkĩte ũru thiĩ ũkahere, tondũ mwene kĩo nĩwe ũkĩrũagĩrĩra, ona ti mũkwandĩki. Na nyũmba ya ihoero ti nyũmba ya gũthakwo nayo. Nĩ kũrĩ maiyaga nginya sadaka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Na Ngai ndamegũmagĩra. Aca, Ngai ndamegũmagĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ngwendaga gũcoka thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 27 nĩgetha wĩcirie ũhoro wa mĩaraho nĩ mathaa marĩkũ. Na nĩkĩ gĩtũmaga mathaa maya metwo mĩaraho? Tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtoro, gũtirĩ kĩndũ gĩteiguĩte, maũndũ mothe maku nĩ marahũkĩte. Na mĩaraho nĩ ũtigĩrĩire ng'ombe nĩ inyuire maĩ kĩroko, nĩ irĩire nyeki kĩroko, kana nĩ ithire gĩthaka kũrĩithio, mbũri taguo na ngũkũ taguo. Ũguo mathaa ma mĩaraho mũndũ nĩ akoragwo arĩkĩtie wĩra, na nĩ akoragwo tarĩkĩrĩria tũmaũndũ twa kĩroko-inĩ. Ũguo mĩaraho ĩyo ĩkambĩrĩria hau. Na nĩkĩo tũmaga wone andũ aingĩ marutaga wĩra na thaa, makiuga nĩ nyendaga igĩkinya thaa 4 ngakorwo hete ng'ombe mahuti, ngakorwo ngamĩte ng'ombe, ngakorwo ndĩkĩtie maũndũ mothe, ngũkũ igakorwo cinyuĩte ndawa, igakorwo ihingũrĩirwo, maũndũ ta macio. Ũguo mĩaraho ũkoragwo ũhurũkĩte hanini. Na hĩndĩ ĩno mĩaraho ĩno rĩ, roho wa Ngai no agũcerere hĩndĩ ĩyo ũhurũkĩte, na no akwarĩrie na nyamũ icio ciaku ũrĩithagia, ng'ombe, mbũri, na no akwarĩrie na mũciĩ ũcio waku, ona nĩguo gĩaga na ũgĩ wa kũmenya na handũ hanarĩ thĩgĩngĩ nĩ ĩrarengirwo. Nĩa mararengire thĩgĩngĩ, ũkagĩa na ũgĩ wa kũgũra thĩgĩngĩ ingĩ na gũkĩiriga. Ũguo meciria maku nĩ makoragwo macokete no matikoragwo me busy. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ aya Ngai cia Baali mĩaraho yakinya nĩguo Elijah ambĩrĩirie kũmanyũrũria, tondũ nĩ amenyaga nĩ marĩkĩtie mĩkĩre yao ya maũndũ. Nĩ amenyaga nĩ marĩkĩtie mĩbango yao yothe, na andũ arĩa othe mekũgomanaga kĩgomano-inĩ kĩu nĩ magomanĩte. Andũ arĩa othe megũthiaga ngwatanĩro-inĩ ĩyo ya ũhoi wa mĩhianano nĩ makinyĩte. Tũhiũ tuothe tũrĩa maretemenga natuo Elijah nĩ amenyete nĩ marĩkĩtie gũtũnora na magatũkua wega. Ũguo nĩ amenyaga mĩaraho maũndũ mothe nĩ complete, na meciria mao rĩ nĩ mekũnyita na mataũkwo nĩ ũrĩa Elijah arenda kuga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia na gwĩke wega. Kamũra-inĩ ga 27 gakoiga na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mĩaraho yakinya Elijah akĩmanyũrũria akiuga atĩrĩ, anĩrĩrai na mĩgambo mĩnene mũno, nĩ ũndũ rĩ kaĩ Baali atakĩrĩ Ngai? Hihi ena maũndũ areciria? Githĩ ndĩrona to nĩ ihinda rĩa kũhurũka, hena ũndũ areciria, kana agacendũka hanini, tondũ no acendũke akĩguthũke harĩa kũgĩra irio cia ng'ombe, akĩguthũke harĩa kũgĩra irio cia ngũkũ, tondũ nĩona irio nĩ ithirire rũcinĩ na ndarĩ na kĩndũ gĩa gũkahe ng'ombe rũciũ. Bwana asifiwe sana. Agagĩcendũka hanini, nĩkĩo Baali wecendũkĩte hanini, kana agathiĩ rũgendo, kana hihi agakoma na no mũhaka arahũrwo toro, tondũ mathaa maya nĩ ta mathaa ma kũhurũka, nĩkĩo ndakwĩra rĩu no akorwe toro. Ũguo Elijah nĩ ataũkagwo mathaa macio wega, onawe nĩ wataũkwo nĩ mathaa macio wega, na nĩ mathaa makoragwo rĩngĩ mũndũ nĩ arĩkia kũrĩa gakima ka lunch, rĩu ahurũkĩte hau gatĩ-inĩ akambĩrĩria gũcũnga, na angĩ macũngagwo makiugaga niĩ ndiendete toro wa mũthenya, no ũgakora nĩ akoma mathaa maya. Angĩ makomagwo makiuga ndiendete toro wa mũthenya, no nĩ akoma mathaa maigana.
na hĩndĩ ĩyo wakoma rĩ ũkĩraga ta wĩ mũrwaru ta wĩ mũnogu na ũgakoraga kwĩ maũndũ mahĩtanire tondũ ithaa rĩu rĩtiuma rĩa gũkoma. Ũguo Elijah nĩ amenyaga meciria ma andũ aya nĩ mahurũkĩte na meciria ma andũ aya rĩu me hamwe. Hau nĩho ambĩrĩirie kũmanyũrũria. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũhurũkĩte nĩ tondũ nĩ ũrĩkĩtie mawĩra maku, koragwo ũkĩambararia Ngai wa igũrũ na ũkoragwo ũkĩmeditate kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩrĩ na kĩguni thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Atĩ kana hihi agakoma na no mũhaka arahũrwo toro tondũ nĩ mathaa ma kũhurũkĩrĩra, nĩ mathaa ma kũrelax. Bwana asifiwe. Nĩ mathaa ma mũthemba ta ũcio. Ũguo makĩambĩrĩria kũnyũrũrio nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Elijah. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, magĩkĩanĩrĩra na mĩgambo mĩnene mũno, magĩtemengaga na hiũ na tũtimũ ta ũrĩa mũtugo wao watariĩ, o nginya makĩnyũrũrũkĩrwo mũno nĩ thakame. Haha niho magongona mohoi wa ngoma marutagĩrwo. Niho magongona mohoi wa mĩhianano marutagĩrwo. Na niho hagĩaga na magongona ma thakame. Andũ aya thakame ya mbũri kana ng'ombe kana ya igongona rĩrĩ maharĩrĩirie ndiamaiganaga. Nĩ mamenyaga thakame yao tondũ nĩ ahoi ngoma no ĩrĩbatarania. Ũguo no nginya mangĩaitire thakame kĩgongona-inĩ gĩkĩ ya mĩĩrĩ yao. Na maita thakame ya mĩĩrĩ yao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, hau noho Ngai atigithũkanirie kĩgongona kĩa ngai cia Baali na kĩgongona kĩa Ngai wa Elijah. Rĩrĩa monekire thakame nĩ yambĩrĩria kũnyũrũrũka ta ũrĩa mĩtugo yao yatariĩ na ta ũrĩa mĩĩkĩre yao ya maũndũ yahanaga, Ngai witũ akĩmenya nĩ kwamũra na nĩkĩo ndĩrakwĩrĩte ha nĩ tũkwaria hanini, nĩ kwamũra kĩgongona kĩa Elijah, tondũ kĩgongona gĩakwa gĩtingĩkũrwo na thakame ya mũndũ, tondũ nĩ kwarĩ na kĩĩranĩro nĩ agatũma mũriũ gũkũ mũhuro wa riũa nĩgetha oke acokie andũ thĩinĩ wa mũgũnda na makũre ũkombo-inĩ. Na Elijah na Isaia na Jeremia nĩ maragia mũno ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ moĩ Mesaya nĩ agoka. Ũguo igongona rĩrĩ rĩtiathahirio nĩ ngũ, haha ũnyite mũno, na nĩho ndĩrakwĩrĩte nĩ tũgũcira nawe, tondũ ngũ icio ciahũthĩrirwo nĩ Ashera ĩyo kana ngai icio cia Baali, andũ acio ngai cia Baali, anabii cia ngai cia Baali, no cio ciahũthagĩrwo nĩ Elijah. Nĩgetha ũmenye tofauti. Ngai ndarakaririo nĩ maĩ marĩa maitagĩrĩrio kĩgongona kĩu, ona ti ndegwa ya mũrakaririe, no thakame ĩno ya andũ nĩyo ya mũrakaririe, na kĩgongona kĩu gĩtingĩaiguirwo. Mwathani arogocwo, tondũ tikio thakame ĩyo ndĩabataranĩtie kĩgongona-inĩ kĩu. Thakame ĩrĩa yabataranagia nĩ ya ng'ombe mahinda-inĩ macio, ng'ombe ĩrutwo igongona. No mbere ya maũndũ mothe makĩambĩrĩria gwĩtemenga na hiũ ciao, tondũ nĩ ndaimono cia tũburi-inĩ iria itũraga ciĩtemengaga na mahiga, nĩ ndaimono cia tũburi-inĩ iria itũraga igeraga andũ ngero na ikagiria andũ mahĩtũkĩre njĩra ĩyo kũrĩa Genezarati. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Gwĩtemenga kwao, kwĩyananga mĩĩrĩ kwao, gũkĩonekana nĩ mambĩrĩria kũgĩa na mĩokia ĩrĩa Jehova Ngai athanĩte matikaneyore mĩokia thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ yao, matikanecore tatu thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ yao. Na tondũ kĩarĩ kĩrĩkanĩro kĩa Jehova Ngai, na nĩ mambia gwĩtemenga na hiũ ici, nĩ mambia gũita thakame metemengete na hiũ ici, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga, na Ngai witũ ndacenjagia kana gokĩrĩria gĩtĩ gĩa kũgarũrũka. Ndokagĩrĩria gĩtĩ gĩa kuga ĩĩ, oiga ĩĩ nĩ atũraga agĩikarĩire. Mwathani arogocwo mũno.
na ngwĩciria nĩ twataũkwo hau na nĩ twanyita, na nĩ wanyita ũhoro wa thakame ĩyo yanyũrũrũkagĩra andũ acio yoimaga mĩĩrĩ-inĩ yao, na tiyo mĩĩrĩ ĩno yarĩ supposed gũkorwo ĩkĩrutĩrwo igongona hau. Hau nĩho mambĩrĩirie gũtorerio nĩ mbara, hau nĩho mambĩrĩirie gũthirĩrwo nĩ hinya, tondũ ona ũngĩtuĩria kũringana na conversation na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, Elijah akĩreka ihinda rĩu rĩa mĩaraho rĩhĩtũke, mĩaraho yathira nĩguo metire okokai inyuothe mũrĩ haha. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu mahinda ma kũhurũka nĩ mathira, mahinda ma kwĩrorera nĩ mathira, nĩgetha mathikĩrĩrie na maigue mũgambo wa Ngai ũrĩa ũroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, magĩkĩanĩrĩra na mĩgambo mĩnene mũno, magĩtemengaga na hiũ na tũtimũ, ta ũrĩa mũtugo wao watariĩ, o nginya magĩkinyũrũkĩrwo mũno nĩ thakame. Tathikĩrĩria kamũraini ga 29. Na gũgĩtuĩka atĩ ona mĩaraho yahĩtũka, magĩikara oro ũguo makĩhoyaga Ngai yao, o nginya ihinda rĩrĩa rĩa magongona ma hwaĩ-inĩ marutagwo. No rĩrĩ gũtigana kũiguo mũgambo kana mũcokia ũhoro ona ũrĩkũ, ona kana mũrũmbũiya waguo. Mahoya mao matigana gũcokio, na gũtigana kũiguo mĩgambo ĩno ĩrĩkũ gwakirire ki. Ũguo igũrũ rĩtingĩaririe nĩ tondũ wa thakame ĩno metemengaga ĩkoira thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao. Mwathani arogocwo mũno. Tathikĩrĩria ũigue kamũraini ka 30. Hĩndĩ ĩyo Elijah agĩkĩra andũ othe arĩa marĩ ho atĩrĩ, okokai mũnguhĩrĩrie. Nao andũ acio othe magĩthiathia makĩmũkuhĩrĩria. Agĩgĩthondeka kĩgongona kĩa Jehova kĩrĩa kĩagũithĩtio thĩ. Ũguo ihinda rĩrĩ mathiũrũrũkangaga gũkũ rĩ, no magũithangagia kĩgongona kĩa Ngai, tondũ nĩ andũ a kĩũnũhu. Na nĩho nyambire gũthoma ndakwĩra andũ nĩ maheagwo wĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, makambĩrĩria gwĩciria ũrĩa mangĩkĩgũithia, makambĩrĩria gwĩciria ũrĩa mangĩkĩongerera, na matiũĩ ũrĩa kĩhandĩtwo. Ta rĩu no tuonaga rĩngĩ gũkũ andũ magĩũka tũkamahe wĩra, magatwĩgũmĩra mũno, makona andũ akĩĩgu, andũ aritũ, andũ matahana, andũ airũ. Sikĩona nĩ thekagĩrĩra andũ, ũkaiguĩrĩra mũndũ tha. Ndarĩ na rũgano rwa kĩgongona, okaingĩrĩire wĩra wa kĩgongona, no akambĩrĩria gwĩciria, akaingĩrwo nĩ roho mũũru. Tũtũ tũmũndũ anga tũtirĩ hakiri, nĩwe mũhete wĩra no arona anga ndũreciria, anga to ũtaramenya, to nĩ amenyerete kĩgongona na nĩ akũmenyera raithi mũno. Wamwarĩria akona haiya, ĩĩ kweli. Nĩ ũgwati kũmenyera andũ a Ngai, na nĩ ũgwati kũmenyera maguta ma Ngai. Matawaraga me kĩgongona-inĩ, matawaraga me altar-inĩ na marĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, na maticenjagia. Ngai witũ ndacenjagia kana akagarũrũka. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩninwo nĩ maguta ma Ngai, tondũ thiaga ũkamamenyera ũgatua nĩ kawaida. Ndũkanamenyere maguta ma Ngai, ndũkanamenyere anointing, tondũ nĩ wamĩkuhĩrĩria, nĩ ũgwati. He kiugo nderirwo nĩ Mai Mathainũ, na kiugo kĩu nĩ gĩtũraga kĩringaga mũtwe wakwa. Ndĩmwĩrĩte ndĩmũkue, ndũĩ niĩ rĩu ndĩramũkua ta mũciari, no nĩ ndungata ya Ngai. Akĩnjĩra reke thiĩ na ithe wa Wambũi. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ mathĩ amena Mwathani, ngwenda kwerwo njokie mũirĩtu, no akĩona nĩ ndatangĩka, no nĩ ndĩmũ-understandaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Twakinya akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndiendaga rĩrĩ kũmenyera andũ a Ngai, ona ngari ciao rĩ nĩ ndĩciaboindaga mũno. Ngĩrigwo ndarangua ta son-in-law,
arangua ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Ngĩthikĩrĩria akĩndarĩria na akĩnjĩra, na nĩma ndendaga kũingĩra ngari ĩrĩa ndĩratwarithia ndendaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ wahota gũthiĩ ũguo uge kaũndũ na tondũ maguta marũagĩrĩrwo nĩ Ngai njarie ũndũ ũtagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Kana negenere ngari-inĩ ĩyo yaku ngĩnegenia mwana ũmwe wakwa. Hũrĩrwo thimũ njĩrwo atĩrĩrĩ, ng'ania Nderi nĩ aita iria. Nderi, you see, nĩ example ndĩrakĩheana. So ũndũ ũcio nĩ wandutire ũndũ mũnene mũno, ngĩona nĩkĩo kũrĩ andũ matũraga na kũrĩ andũ matatũraga. Tondũ kũrĩ andũ moĩ kũmenyerera maguta ma Ngai ona mekwao mĩciĩ. Ona mekwao mĩciĩ nĩ moĩ kũmamenyerera. No kũrĩ andũ angĩ matimamenyagĩrĩra. Ta rĩu waya gũkorwo nĩ ũiragwo nĩ your sister ũrĩa mũnyinyi gũgũkĩra na wĩ mwĩte na wĩ mwamũre, akanyarara maguta ma Ngai. Na nĩkĩo kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Musa na mwarĩ wa nyina mbara ĩkĩgĩa. Na ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Miriam mwarĩ wa nyina na Musa mokĩrĩire Musa nao. Ta ndirikania mokĩrĩire Musa nao. Na nyũmba ya ũthĩnjĩri ndĩokanĩrĩire, mwarĩ wa nyina na Musa okĩrĩirwe wiki. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ wataũkwo hau. Maguta onarĩ ma your brother marĩa Ngai amwĩtĩte namo, onarĩ ma your sister, tiga kũmamenyera, nĩ megũkũgera ngero, nĩ megũkũnina, na nĩ marĩ hinya wamo. Maguta matiũĩ family okorwo ndũrĩ wamenya na ndũrĩ wataũkwo. Matiũĩ family. Mina Wanjikũ nĩ atwĩretagwo Aaron. Nĩ ũiguaga ta he handũ Aaron ahingĩrĩirio nja ya kĩraro. Nĩ ũiguaga ta he handũ Aaron arwarire mangũ tondũ arĩ wa nyũmba ya ũthĩnjĩri. Nĩ mwacokia wega, Ngai amũrathime. No sister yao yonirio rũgano. Ndũkanae kũmenyera maguta. Ona arĩ ma baba wanyu, ona arĩ ma mami wanyu, mahe gĩtĩo ũrĩa magĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ona arĩ your brother ũrĩa mũtendaga kuona, mwene itu na mũmwende tu, okorwo nĩ mwĩte nĩ Ngai, heshimu anointing ĩyo. Rĩu ũgĩkoraga angĩona ti gũciaranĩrwo na ti kũraranĩrwo, nĩ kũnyitithanio mwanyitithanio nao nĩ maguta maya. Tondũ Ngai nĩ atũmaga andũ manyitane nĩ tondũ wa anointing. Mũgĩteithania wĩra ũyũ na ũyũ na ũrĩa ũngĩ, ũgakora angĩ nĩ makũmenyera. Angĩkorwo nĩ gũciaranĩrwo thakame na mwĩrĩ na kũnyitithanio na kĩgongona kĩa matu-inĩ na akaherithio ĩwe ũkũgerwo ngero ĩrĩkũ nĩ maguta. Jihadhari sana. Hĩndĩ ĩrĩa mũtoĩ mũtioragio, no rĩu tondũ nĩ mũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Tiga kũmenyera. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu niĩ ndiendaga kũmenyera maguta ma Reverend Rachel, na nĩ mũtumia wakwa, nĩ njũĩ nĩ mwĩte. Kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga ngamũ-address ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, na ndingĩmũtengũra. Kwĩ hĩndĩ gũkinya ndĩmũ-address ta mũtumia, ũtumia wĩna gĩtĩo, tondũ nĩ ndungata. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ ũgũka hau amũira na amũhũthie na amũnyarare, ũkarigwo rĩu na aramũnyararĩra kĩ? Ũkamaka mũno, ũkera Ngai, Mwathani iguĩrĩra andũ aya tha. Ngai witũ arotũteithia. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ
ona mana mwariria uru oro-inĩ ĩno ngamwĩra tigana nao, wachana na wao, ikona nona hera, to nĩ ciana ciaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩguo gwaikarire Mary na Itera. Thanks Bishop. I always wondered why Miriam was punished alone. Umenijibu. Niĩ tũngĩkwarucana na Reverend Rachel, tiga kũingĩrĩra, ũgũtigwo hau gatagatĩ. Tondũ nĩ anointing ya Ngai. Na we ũkũrumwo waingĩrĩra. Muguthe, we uroiga muguthe. Utakufa peke yako. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Mutumia waku akorwo nĩ ndungata ya Ngai, mwadress ta ndungata ya Ngai. Nake ndagakĩende kũinamĩrĩrwo ta Ngai, tondũ rĩu noho nĩho thĩna ũrĩa ũkagĩra. Bwana asifiwe sana. Gĩtĩo nĩ kĩega gĩa ũtungata. Na ndũkanamũgirie gũtungata tondũ nĩ ũkorio atĩ nĩ wagiririe ndungata yakwa ĩthiĩ kandungatĩre. Ũrie Ngai ndungata ĩrĩkũ? Ũyũ andĩkĩrwo haha rũthingo-inĩ Rachel Wangari. Mwathani ũcio akĩrĩ mũtumia wakwa. We wamwĩta mũtumia waku, niĩ ndamwĩta ndungata yakwa. Nĩ cira ũgakorwo gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia, athuri arĩa metĩtwo na atumia tiete, atumia arĩa metĩtwo na athuri tiete. Nĩ wega wĩmenye na wĩtaũkwo. Na nĩ ndakwĩrire rũgano rwa mũthuri wahoyagĩra andũ makahona, no mũtumia wake atũrĩte na kĩronda kĩa ndĩra. Icio ti ng'ano cia gwetherera. Tondũ mũtumia ndaiyũkagia mũthuri we ta ndungata ya Ngai. Amũiyũkagia ta mũthuri wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ ta arĩ ithe witũ. Mũtumia ũcio akĩhatĩrĩrĩka na agĩkinyĩrwo nĩ hĩndĩ ya gũkua. Na akĩgaya. Ũtukũ ũcio akĩarĩrio nĩ Ngai akĩmwĩra, nĩ ũyũ. Akĩmwĩra nĩ ndĩmũĩ ũyũ nĩ mũthuri wakwa. Nĩkĩo ũrakua. Ta mũiyũkie ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, no mwĩre akũhoere kũgũrũ gũkũ. Njĩre mũthuri wakwa ahoere. Hau? Atĩa? Akĩrĩ mũthuri wakwa? We. Mũrũguo angĩtwo nĩ Ngai tiga kũmũkua ta your son. Mwarĩguo angĩtwo nĩ Ngai na wone ena mwĩto wa Ngai tiga kũmũkua ta your daughter. Nyitĩrĩra na onaci kĩheo kĩu wega nginya gĩkinyanĩre. Nĩ tondũ nĩ ũkorio. Ndakũnengera ndungata yakwa ũnderere rĩ, wamĩthinĩkanirie nĩkĩ? No kiuga nĩ aretua, no kiuga ndũkũmũthomithia. Ndungata yaku ĩrĩkũ? Nĩguo mũkoragia Ngai. Ũcio akĩrĩ mũriũ wakwa ũrĩa mũkũrũ. Ũcio arĩ mũirĩtu wakwa. Ai. Rĩu anjikarĩre. Kotarona nginya na Jusufu akĩingatwo nĩ ihĩ cia nyina. Na nĩ maguta ma Ngai. Kotarona nginya Daudi agĩthinĩkanio nĩ ihĩ cia nyina. Nĩ tondũ wa anointing. Nginya ona ithe. Akoiga niĩ ndirĩ na mwana ũngĩ niĩ. Mwana ũrĩa ndĩ nake nĩ mũgũrũki. Aikaraga na gũkũ gĩthaka agĩitaga rũta. Haiya. Na nĩ mũndũ mwamũre. Na nĩwe ũrorete gũthiĩ kũrenga Goliath mũtwe na Jesse ndangĩahotire. Na arĩ mũthuri. Na gaka nĩ kahĩĩ. No nĩko Ngai arona nĩko gegũthiĩ ita. Kotarona nginya Eliabu makĩruma Daniel, mũndũ gwĩtwo David. Makamwĩra tũĩ wĩ mũndũ mwĩĩ we. Wĩ mũndũ mwĩtĩi, no gũkĩte kwĩganithia. Ũgũkĩte gũkũ wĩonanie. Rĩu we nĩ tũkũĩ we. Na maguta ma Ngai nĩgetha mamenyeke na mataũkĩke waya gũkorwo managerithia ngero kwanyu mũciĩ ũtoĩ. Na manarathimithia kwanyu mũciĩ ũtoĩ. Ihinda rĩrĩa ndamũrirwo nĩ ndirikanaga na ndagũrĩirwo kĩrĩkanĩro gĩkĩ
1986 Gũciara ici Muthoni warĩ mũciare 1986 mweri wa ĩrĩ mweri kenda no kĩrĩkanĩro ndagũrĩirwo mweri 16 mweri wa ĩrĩ 1986 80 ti 90. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩkanĩro gĩkĩ ndagũrĩirwo ciringi 50. Nĩ mũtungatĩri wetagwo Wallace Icura na Mwangi wa Gĩthirĩ, na kĩoimaga ciringi 50 by then, na kĩagũrirwo mĩeri 3 tondũ mahothaga ciringi 10, kĩagũrirwo kahinda karaihu mũno. Ũguo na gwatuĩka nĩndĩramũrwo kĩambĩrĩirie kũrutĩrwo ciringi. Rĩrĩa ndatuĩkire nĩndamũrwo, he mũtumia wetagwo nyina wa Macharia, na nĩndĩmũririkanaga, narĩ kĩonje nĩ athuaga. Hĩndĩ ĩyo ndamũrwo tondũ ndarĩ mũrĩe mũno nĩ ndutu gũkũ moko na magũrũ, twathiaga ũguo. Nĩwonaga andũ arĩa marĩtwo nĩ ndutu ũguo mahana ndutu tarĩ cia kĩrumi. Ngai witũ arotũteithia. Nĩndirikanaga thĩinĩ wa bamĩrĩ kũrĩ andũ moririe atĩrĩrĩ, kanitha wa AIPC onaguo nĩ gũthekia mũndũ. Ũrarorire gĩcagi kĩgima ũrona ũthiĩ wa mũrendutu, ũragire mũndũ wĩna magũrũ magima, mũndũ wĩna magũrũ marũngarũ. Nake ũrĩa ũngĩ harĩa aranjĩra atĩrĩrĩ, ũcio wetagwo nyina wa Macharia, ndenda ũthikĩrĩrie mĩario. Nĩwona nĩwaitĩrĩrio maguta maguta maya nĩmo magatũma nyũmba ya thoguo ĩririkanwo. Andũ anyu magegataũkwo makarĩaga na makanyua through anointing. Niendete kwaria gĩthũngũ mũno by then, through this anointing. Hau nĩho ndaiguire gĩthũngũ kĩa mbere kwa mũrũ gwĩtagwo anointing, tondũ akĩrĩ mũndũ mũnyi. Ĩkara ici Muthoni wĩ mũkũrũ atĩa, nĩwarĩkĩtie form 4 1986, na nĩguo haiya ndũ ningĩ kwĩ ũhana ũguo. Rĩu nyonaga tarĩ o mũndũ mũnyinyi. Ngai arokĩgocwo, Ngai arokĩgocwo. Lois Muthoni, Ngai nĩagĩkũhete kamwĩrĩ kega, no geithanie bũrũri-inĩ ũcio rĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa manyararire ona ũmũthĩ ũyũ no nyonaga, na arĩa maririe na kuma hau ithuĩ tũtiũĩ ndutu ciacokire igĩthiĩ kũ, tũtiũĩ ciacokire igĩthiĩ kũ. Spora Nguru aroiga arĩ class 4. No nyende kũigua acio angĩ marĩ kĩ. Sena Njoki we warĩ kĩ. Eko nĩ mũndĩri twanjĩre arĩ kĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa mwarĩ wa nyina na Musa kũhũthia maguta ma mũrũ wa nyina, ahingĩrĩirio nja ya kĩraro mahinda 7 na akĩnyitwo nĩ mangũ manene. Kwaya gũkorwo mangũ mangĩ marĩ thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ nĩ kũira maguta marĩa Ngai arekire tũciaranĩrio hamwe namo. Na maguta nĩ mahingũrithagĩria andũ njĩra, ona wĩ kũrĩa ũrĩ ũkahingũrĩrwo njĩra nĩ maguta. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũndũ ritũ nĩgwendaga kũmenya hĩndĩ ĩyo 1986. Ndũrĩ andũ aingĩ mona ta ndĩroiga 96 warĩ kĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ maragĩa na revelation ya maguta na kũrĩ andũ mataragĩa na revelation ya maguta. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Ngai amũrathime mũno. Mũndũ gwĩtwo Elijah akĩra andũ okokai rĩu nĩgetha mũthikĩrĩrie. Ihinda rĩanyu rĩa kwĩitanga nĩ rĩathira. Bwana asifiwe sana. Ngai to amũrathime na nĩ mũndũ rito nĩ atekĩra nĩ anjĩra nĩ kwaria mũno. Nĩ ũũgĩ wa Ngai. Na ũũgĩ ũcio nĩguo Jesũ acirithagia thuri naguo wa mĩaka 12. Wa mĩaka 12. Nginya moragia mwana ũyũ nĩ wao. Nĩ ndirikanaga ndahaicagio kametha. Kametha tũmetha twĩho gakanyitwo mwena na mwena tondũ ngano kangĩangũithirie. Nĩgetha hote kwarĩria andũ. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha nginyĩre andũ. Na hĩndĩ ĩyo menya gũtiarĩ microphone. Na nĩrĩa twageithanagia atĩ mũrĩega mbũri cia Ngai. Mũrĩega rĩngĩ. Mũrĩega na niĩ ndĩ mwega. Hamarĩtwo njĩtagwo John Gĩthirĩ. Nĩ mwakorereire hĩndĩ ĩyo. Mũrĩega ng'ondu cia Ngai. Na harĩ mwanake wa rika rĩakwa twathiaga nake gũcera wĩtagwo Magondu ariganagĩrwo nĩ ng'ondu akoiga mũrĩega mabũri ma Ngai. Mũrĩega mabũri. No nĩ akĩrekagĩrwo tondũ rĩu nake nĩ atuĩka excited onete mũndũ wa rika rĩake ũrahunjia rĩu twathiaga tumanĩte thutha ũguo. Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩguo twageithanagia. Korwo ndũkorereire hĩndĩ ĩyo rĩ, Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi. Mũrĩega mbũri cia Ngai. Njaga tahe rwĩmbo. Kwambo atumwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba atere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yohana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
agĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake arecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari ya Gĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu arubayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo nago mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega rekei tũikarage tũkenete nĩ tondũ wa Mwathani na ndamwĩra o rĩngĩ tũikarage tũkenete nĩ tondũ wa Jesũ witũ ngwĩciria nĩ mwakĩnyita hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ andũ aingĩ matikorereire ũira ũcio wa mũrĩega mbũri cia Ngai Mũguti Stephen hĩndĩ ĩyo andũ marutanagĩra ũira mathaa macio andũ matikorereire na nĩ Ngai mendete nĩ Ngai matĩithagia nĩ Ngai magocithagia Mwathani arogocwo mũno na hĩndĩ ĩyo ngĩarutire ũira na wage gũthoma basi ya Bible gwatuĩkaga nĩ ũgwĩte ai ũcio nĩ aragũire ararutire ũira mũtheri no ndarĩ handũ aragwetire kiugo kĩa Ngai ũguo andũ aya nĩ mendete Ngai rĩu no nginya ũngĩakramire handũ na andũ nĩ mamenyete mũno Thaburi 23 tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rĩu wagweta kiugo nĩ ũguo mbara nĩ eka atĩa nĩ yathira kweli ũhonokio wa Ngai nĩ ũrĩ sama Ngai amũrathime mũno maandĩko makoiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Elija agĩkĩra andũ othe arĩa marĩ ho atĩrĩ okokai mũnguhĩrĩrie nao andũ acio othe magĩthiathia makĩmũkuhĩrĩria agĩgĩthondeka kĩgongona kĩa Jehova kĩrĩa kĩagũithĩtio thĩ nake Elija akĩoya mahiga 12 o ta ũrĩa mĩhĩrĩga ya ariũ a Jakubu ũrĩa wakinyĩrĩirwo nĩ ũhoro wa Jehova yaiganaga o we ũrĩa werirwo ũũ atĩrĩrĩ rĩtwa rĩrĩa ũrĩtagwo nĩ Isiraeli nake Elija agĩaka kĩgongona gĩa kũgocithia haha ũnyite gĩa kũgocithia rĩtwa rĩa Jehova na mahiga macio ningĩ akĩenja mũtaro ũngĩiganĩra ibaba 2 nene cia mbeũ cia kũhandwo ũkĩrigicĩria kĩgongona kĩu ibaba 2 nene cia mbeũ cia kũhandwo ũkĩrigicĩria kĩgongona kĩu nĩ ibaba irĩkũ ici hihi kwaya gũkorwo nĩ marebe merĩ Bwana asifiwe sana 33 agĩkĩara ngũ wega nayo ndegwa ĩyo akĩmĩtinangia icunjĩ agĩcigĩrĩra ngũ igũrũ agĩcoka akiuga atĩrĩ iyũriai ndigithũ 4 maĩ mũmaitĩrĩrie ihaki rĩrĩ rĩa njino ona ngũ igũrũ
umuthi uyu witikio ni urabatarania ari na ithe witũ tondu ni witikio. Ningĩ akiuga atĩrĩ, ĩkai oro ũguo ihinda rĩa kerĩ, nao magĩgĩka o ũguo ihinda rĩa kerĩ. Ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ, ĩkai oro ũguo ihinda rĩngĩ rĩa gatatũ, nao magĩgĩka oro ũguo ihinda rĩa gatatũ. Ririkana tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 18, 1 King chapter number 18 na rĩtwe verse 35. Namo maĩ macio magĩthiĩ kĩgongona-inĩ kĩu mbarĩ ciothe, onaguo mũtaro ũcio ũkĩiyũria maĩ. Bwana asifiwe sana. Rũgano rũrũ nĩ rwega nĩ tondũ nĩ tũrũĩ na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ihinda rĩrĩa kũrutagwo igongona rĩa hwaĩ-inĩ, evening hours, evening service. Bwana asifiwe sana. Elija ũcio mũnabii agĩthiathia hakuhĩ na kĩgongona kĩu, agĩkiuga ũũ, we Jehova Ngai wa Ibrahimu na wa Isaka ona wa Isiraeli, ndagũthaitha ũmenyithanie. Haha ũnyite mũno na haha nĩ tũkwaria. Ndagũthaitha ũmenyithanie ũmũthĩ atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Isiraeli, ona atĩ niĩ ndungata yaku na atĩ njĩkĩte maũndũ maya mothe na uge waku. Korwo nĩ ihinda rĩrĩ tũraruta igongona rĩrĩ, ingĩhoya ihoya ta rĩrĩ na ũthikĩrĩrie na ũnyite wega na ũndaũkwo. We Jehova Ngai wa Ibrahimu ona wa Isaka na wa Isiraeli, ndagũthaitha ũmenyithie andũ aya ndĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku maũndũ marĩa ngwĩka haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũreke andũ aya mamenye nĩwe ũthurĩte na ũkanyamũra. Gũtirĩ kũndũ rĩngĩthiĩ, tondũ Elija atũgĩria Ngai wa Isiraeli, ambararia Ngai ũrĩa wĩ hitho-inĩ. Ndagũthaitha ũmenyithanie ũmũthĩ atĩ we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Isiraeli, ona ti thĩinĩ wa Elija, ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Isiraeli, na nĩwe ũkoragwo thĩinĩ wa mĩhĩrĩga-inĩ 12 ya Jakubu. Mwathani arogocwo. Andũ a Ngai a tene, ũtiganu witũ wa ũmũthĩ na ndungata ici cia Ngai cia tene nĩ cieyeheragia ho, Ngai akonekana. No ithuĩ nĩ tondũ wa gwĩtũgĩria gwitũ na mwĩtĩo witũ na ũrimũ witũ, twĩkagĩra ho tũgathengia Ngai nĩ tondũ wa spirit ya pride. Ndonire ũngĩ ararũgama kĩgongona-inĩ akehumbĩra cuka ũguo, akaruta ndora. Ũkai mwĩtĩkie nĩ niĩ mũheani ũmũthĩ. Na andũ magathiĩ kwamũkĩra mbeca, mũheani aheane. Ũmũthĩ gũtirabatarania mahoya ma kũheo, gĩtambaya gĩgekwo ũguo, andũ makoya mbeca na andũ makuire. Magongona mangĩ nĩ tũrĩtigana namo, ariũ na ithe witũ. Elija arahoya ihoya rĩ thĩinĩ mũno na ihoya iritũ, atĩ ndagũthaitha we Ngai wa Isiraeli, ũmenyithanie we nĩwe Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Isiraeli. Nĩ tũkũbatara Ngai atũhe ũgĩ na tũtaũkwo nĩ maandĩko, nĩgetha ona rĩrĩa tũrathiĩ mbere ya Ngai kũhoya rĩ, tũkamenyaga tũrahoya atĩa. Tondũ ũrimũ wa mahoya onaguo no ũtũtũrĩtie thĩna-inĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Githĩ ndwaririkana nyina wa ariũ a Zebedi thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo? Arang'ang'ana na andũ crusade-inĩ nene ya Jesu Kristo na akaheo chance ya gũkinya harĩ Jesu. To ti andũ othe makinyagĩrĩra harĩa mũrũ wa Ngai arĩ. Agathiĩ akamwĩra Mwathani, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũkũhoya ihoya rĩrĩ, ũkareka rĩrĩ, ariũ akwa erĩ, ũmwe agaikara mwena wakwa wa ũrĩo na mwena ũcio ũngĩ agaikaraga mwena waku wa ũmotho. Nĩ atumia arĩa makuaga ihĩ ciao, na atumia nĩ kũrĩ makuaga na ihĩ ciao biũ, arenda matuĩke anene. Jesu akĩmwĩra, menyagai ũrĩa mũrahoya. Ti wĩra wakwa kũmenya ũrĩa ũgaikara mwena wa ũrĩo, ta makĩendaga kũbuta Jesu wĩra.
ucio mutumia tondu Jesu ni aragikara mwena-ini wa urio wa Jehova Ngai ri. Bwana asifiwe sana. Kiro menyaga yure murahoya. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Kamũranĩ ga 37, njigua we Jehova, njigua nĩgetha andũ aya mamenye atĩ we Jehova nĩwe Ngai na atĩ nĩwe ũragarũra ngoro ciao igũcokerere. Tathikĩrĩria, njigua we Jehova, njigua nĩgetha andũ aya mamenye atĩ we nĩwe Ngai na atĩ nĩwe ũragarũra ngoro ciao igũcokerere. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa Kamũranĩ ga 38, hĩndĩ ĩyo mwaki wa Jehova ũgĩkĩgũa ũgĩcina ihaki rĩu rĩa njino biũ, ona ngũ, ona mahiga, ona rũkũngũ, namo maaĩ marĩa marĩ mũtaro-inĩ ũkĩmacũna biũ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ othe arĩa marĩ ho monire ũndũ ũcio, makĩgũa maturumithĩtie mothiũ thĩ. Neno ririkane nĩ prophecy ya mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Haha ona ndarĩkĩtie, tacoka Kamũranĩ ga 28 ga 37, njigua we Jehova, njigua nĩgetha andũ aya mamenye. Ndiũĩ kana nĩwataũkwo nĩ mamenya, tondũ rĩrĩa monire mwaki wa Jehova ũrĩa weka rĩ, wacina ngũ, wacũna maaĩ mathira, na maaĩ marĩ maaĩ maingĩ, mahiga mothe magĩtuĩka mũhu, ngũ ciothe igĩtuĩka mũhu, nyama ciothe igĩthira, othe rĩ makĩgwa magĩturumithia mothiũ. Kiugo gĩkĩ kĩa Mũraini wa 38 gĩkĩhinga, magĩturumithia mothiũ mao thĩ, magĩkiuga atĩrĩ, Jehova nĩwe Ngai, Jehova nĩwe Ngai. Nĩ moimbũra na tũnua twao. Ũguo kiugo kĩa Elijah nĩ kĩahinga atĩ andũ aya mamenye we nĩwe Ngai, andũ aya mataũkwo we nĩwe Ngai wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Nake Elijah akĩmera, nyitai anabii a Baali, mũtikareke ona ũmwe wao ahonoke. Nao makĩmanyita, nake Elijah akĩmaikũrũkithia, akĩmatwara karũĩ-inĩ ga Kishoni, akĩmoragĩra ho. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tũkinyie hau. Ũgwa waninwo, noragũri waninwo, nohoi wa mĩhianano waninwo, nĩguo mbura yoirire. Na nĩyo yarĩ thimu itũ. Hena kanyamũ kanini karoneka gatariĩ ta guoko kwa mũndũ. Ũguo nĩ mahoya nĩgetha tũninĩrwo ahoi a mĩhianano. Nĩ mahoya nĩgetha maninwo na moragwo, mathengio maga kwĩrira. Tondũ andũ arĩa maturumithirie mothiũ mao thĩ, othe nĩ moimbũrire na makiuga atĩrĩ, Jehova nĩwe Ngai, Jehova nĩwe Ngai. Mwathani arogocwo. Arĩa mekumbũra na moige Jehova nĩwe Ngai, na mwanĩrĩre moige Jehova nĩwe Ngai, matiethira. Twanĩrĩra na tuiga Jehova nĩwe Ngai, tũtiethira. Twanĩrĩra na tuiga Jehova nĩwe wĩ hinya, tũtiethira. No ithuĩ thĩna woka thĩinĩ wa thĩ, tũrateng'era kũrĩ expert na andũ arĩa mathundũraga ndawa, WHO. Bwana asifiwe sana. No tũtirĩ tũretĩkĩra kuga Jehova nĩwe Ngai, tũrona ũũgĩ witũ. Ndawa icio nĩ igũthundũrwo, ona vaccine nĩ igũthundũrwo na ithecwo andũ. No andũ arĩa marũgamĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, ona ciakorwo ititikanĩtie maũndũ mega kana matarĩ mega, tondũ tũtiũĩ na tũtimenyete, arĩa mekũrũgama na moige Jehova nĩwe Ngai, ona ciakorwo irũgamĩte ithenya-inĩ rĩa tũng'aurũ, maandĩko makoiga ona rĩrĩa mũkanyitaga tũng'aurũ na moko manyu, tũtikamũrĩaga, tondũ Jehova nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Itikwĩhia mĩĩrĩ itũ, ona ciakorwo ciũkĩte kwĩhia mĩĩrĩ kana ciũkĩte gũthondeka ithuĩ tũtiũĩ.
Bata nĩ kũrũgama na kuga Jehova nĩwe Ngai, anaũranie ũũgĩ wa nabii a Ngai cia Baali, anine ahoi othe a mĩhianano. Jehova nĩwe Ngai. Na ngĩmwĩra rĩtwa rĩrĩ mũrona vaccine nĩrĩkũgĩa na taito, ũrĩthia kũndũ getio certificate, we wĩ mũthece, ĩndĩ mũthece. Ona wakorwo wĩ mũthece kana ũtarĩ mũthece, menya Jehova nĩwe Ngai. Ona mangĩkarĩa thumu ndũkamehia kana ũmeke atĩa, tondũ nĩ Ngai na Jehova nĩwe Ngai. Tiga gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ona mũngĩkanyua kĩndũ kĩngĩmwĩhia, ona mũngĩkanyita tũng'aurũ, ti matukũ-inĩ mangĩ nĩ marĩa tũrĩ, ũguo menya Jehova nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona ũgĩthiĩ kũneana kĩande ũthecwo cindano, gĩakorwo nĩ gĩthugundĩirwo ũru, na wakorwo nĩ ũthugundĩirwo gũkua thutha wa mĩaka kana mĩeri, menya Jehova nĩwe Ngai. Ũrakĩria matukũ o ũkiugaga Jehova nĩwe Ngai, thĩinĩ kĩendaga na etekwenda, tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ moimũre na kanua kao atĩ Jehova nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga gũtinda ũgĩtigĩra, ona tiga gũtinda ũkĩũria Ngai aroiga atĩa ũhoro wa vaccine. Tiga kũmaka. Nĩ ihinda rĩa twanire tuge Jehova nĩwe Ngai. Aya matiagire gwĩtemenga na hiũ ciao, matiagire gwĩtihia na gũita thakame, no hinya wao wakinyire hau, thakame yao yamakinyirie hau, no magĩkorwo gĩkuũ nĩkĩoneka moko-inĩ ma mũndũ wa Ngai. Ngai nĩ egũthatia ikuũ ciothe iria iharĩrĩirio nĩ andũ arĩa ogĩ mũno na andũ arĩa mena hinya mũno thĩinĩ wa thĩ ĩno, ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Jehova nĩwe Ngai, na tuiga Jehova nĩwe Ngai na twanĩrĩre Jehova nĩwe Ngai, gũtirĩ gĩkuũ gĩkuoneka igũrũ rĩa andũ a Ngai arĩa mekumbũra na kanua kao moige Jehova nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda ikinyu andũ mathirwo nĩ guoya na matige gwĩtigĩra. Ona hĩndĩ nĩ gũkinya, ona rĩu no nginyu tũgeragie kũrengwo mĩtwe karega kũrengeka, tondũ Jehova nĩwe Ngai. Na tũtiĩtĩkĩtie Ngai ũtoragio nĩ rũhiũ, tũtiĩtĩkĩtie Ngai ũtoragio nĩ vaccine, tũtiĩtĩkĩtie Ngai ũtoragio nĩ ndawa, twĩtĩkĩtie Ngai ũtoragia ngai ici ciothe cia mĩhianano. Ngai ici ciothe cia mĩhianano arathia citoretie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ Jehova nĩwe Ngai. Ndũkamake. Jehova nĩwe Ngai. Dalili ya kuonania Jehova nĩwe Ngai ndĩrabatarania nene, ĩrabatarania ĩigana guoko kwa mũndũ, gatukaigana guoko kwa mũndũ, mbura yure ng'aragu ĩthire, thĩ ĩno ĩmenye na ĩtaũkwo Jehova ũrĩa andũ aya marũmagĩrĩra nĩ Jehova. Ũyũ nĩwe Ngai. Tũrĩekĩre rũirigo-inĩ rwa mahiga 12 ma mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli, twĩ gatagatĩ-inĩ ka igongona rĩu, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona, tondũ mahiga megũkũ mĩena-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mahiga megũkũ mĩena-inĩ, ũguo twĩ haha gatagatĩ nĩho tũroigĩra Jehova nĩwe Ngai. Na arĩa mekũigua mwena ũrĩa ũngĩ, a ngai cia Baali, magarũrũke na mainamĩrĩrie mothiũ mao moige Jehova nĩwe Ngai. Ũyũ Ngai ndarĩ ũiru, nĩ ekũmahonokia tondũ nĩ Ngai. Na ithuĩ Ngai nĩ egũtũgitĩra na nĩ egũtũhonokia tondũ nĩwe Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtua matua mega ma kwanĩrĩra na kanua gaku uge Jehova nĩwe Ngai. Gũtiramakania ũrĩa anabii a ngai cia Baali mathondekete, ũrĩa thĩ thondekete, ũrĩa ciama cia maherothi mathondekete, no Jehova nĩwe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũcio Ngai nĩwe ũgũtũgitĩra gũkĩra macindano marĩa thamaki marenda, gũkĩra macindano marĩa nene marenda. Ona twathecwo maingĩre mĩĩrĩ-inĩ itũ, makorwo marathecwo maingĩre mĩĩrĩ ĩno matwĩhie na matũnyarire, Jehova nĩwe Ngai. Haleluya. Tondũ nĩ maandĩko. Tigai gwĩtigĩra na tigai kũmaka. Mwĩhokei Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu.
mwathani arogocwo ona kwĩ ndawa mũrĩheagwo cia kũmeria ũgatua nĩ gĩtheri ũrarĩa kana njũgũ karanga metereire ũgwĩre harĩa magakora nĩ wakĩria ũkũhetwo makinya 10 ũgakinyũkia rĩa 11 rĩa 12 mageciria kũgwa rĩa namba yao namba 13 ũgakinyũkia rĩa 14 ũgathiĩ ũguo thiĩte ũgathiĩ ũkiuga Jehova nĩwe Ngai ũrogi wao kamacokerera hinya wao kamacokerera ũgĩ wao kamacokerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova nĩwe Ngai thĩinĩ wa thĩ ĩno tũraikara. Thĩ ĩno ndĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ okorwo mũtirĩ mũrataũkwo ĩ moko-inĩ ma Jehova. Ngai ũyũ wa Elijah nĩwe Ngai witũ na Jehova nĩwe Ngai. Na kũrĩ andũ megũconorithio mũthenya barigici thĩ ĩno yothe, kũrĩ athamaki megũconorithio mũthenya barigici nĩ Jehova tondũ ndarĩ na itherũ. Mwathani arogocwo. Ndĩ kũraihu mũno na ndihota gũtarĩria wega, no ũyũ Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake nĩ egũconorithia andũ arĩa marĩ hinya na marĩ igweta. Nĩ ekũmaconorithia mũthenya barigici na megũkora magĩthiĩ na mbere makore nĩ magarũrũkire nĩ gũcoka magacoka na thutha nĩ kũgwa maragwa makome mathikũ tondũ ũhoro nĩ ũthirire. Jehova nĩwe Ngai. Thĩ ĩno ndĩrĩ moko-inĩ ma itonga, ndĩrĩ moko-inĩ ma athamaki, ĩ moko-inĩ ma Jehova Jire tondũ nĩwe Ngai. Tigai gwĩtigĩra ariũ na arĩ ithe witũ, mwĩhokei Ngai mwene hinya, mwĩhokei Ngai mwene ũhoti. Tigai gwĩtigĩra. Ũramakio nĩkĩ? Ũretigĩra nĩkĩ? Jehova akĩrĩ we Ngai. Ũgĩ ũyũ wa ngai cia Baali ũragĩkinyio mũthia mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Cinafika mwisho. Nĩ gũkinya mũico. Ũramakio nĩkĩ? Ngai ũyũ twendete ihinda nĩ rĩrakinya tugie atĩrĩ Jehova nĩwe Ngai, Jehova nĩwe Ngai. Elijah akĩmera nyitai anabii a Baali na mũtikamareke ona ũmwe wao ahonoke. Nao magĩkĩmanyita nake Elijah akĩmaikũrũkithia akĩmatwara karũĩ-inĩ ga Kishoni akĩmoragĩra kuo. Nĩ Ngai ũkũmanina, nĩ hinya wa Ngai ũkũmathengia. Anabii othe a Baali na arĩa marathugundĩra andũ a Ngai ũru nĩ tondũ wa ũgĩ na ũmenyo wao, Jehova nĩwe ũkũmathengia. Jehova nĩwe ũkũmanina. Na rĩu ihinda rĩa iguoya nĩ ithiru. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe kendiga gũcoka kũu mwathani arogocwo. Thutha wa ũguo 41, thutha wa ũguo Elijah agĩkĩra Ahabu atĩrĩ ambata ũthiĩ ũkarĩe na ũnyue nĩ ũndũ he mũhũyũkanio wa mbura nene. Tondũ ũcio Ahabu agĩkĩambata akarĩe ona anyue, nake Elijah agĩkĩambata o igũrũ gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩu gĩa Karimeli akĩinamĩrĩra o thĩ agĩkĩra ũthiũ wake gatagatĩ-inĩ ka maru. Nake akĩra ndungata yake atĩrĩ tambata rĩu ũcũthĩrĩrie iria-inĩ. Nake agĩkĩambata agĩcũthĩrĩria akiuga atĩrĩ hatirĩ kĩndũ. Nake Elijah akiuga atĩrĩ thiĩ rĩngĩ o nginya ũhingie mathiĩ 7 mũtikoime maru-inĩ andũ a Ngai tũterĩtwo twarahũke. Bwana asifiwe sana. O nginya tũhingie namba ĩrĩa Ngai arenda tũhingie. O nginya tũhingie maita marĩa Ngai arenda tũhingie. Tũtikarute mũtwe gatagatĩ-inĩ ka magũrũ. Tũtigũtigithĩria kũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ o nginya ũhingie mathiĩ 7. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ ithiĩ rĩa 7 akiuga ũũ atĩrĩrĩ na kĩgũthũko harĩ itu rĩkwambata na igũrũ riumĩte iria-inĩ na rĩo rĩnyihĩte o ta guoko kwa mũndũ. Nake Elijah agĩkiuga atĩrĩ ambata ũkere Ahabu ũũ thondekithia ngari yaku narua ũgĩikũrũke nĩgetha mbura ndĩgakũgirie ũthiĩ. Mwathani arogocwo. Gatu gaka karoneka ge kanini nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Karoneka ge kanini, karoneka kaigana ngundi ya guoko kwa mũndũ, karoneka ta gatarĩ wĩra kangĩruta, karoneka ta gatarĩ ndũmĩrĩri kangĩkinyia tondũ gatiũĩkaine thĩinĩ wa thĩ, gatiũĩkaine thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona matũũra-inĩ marĩa tũrĩ tũtiũĩkaine. Nĩ gatu kanini kena tũmũndũ tũnini
kena kamundu gaceke kaundu kanini muno no toria Ngai aturaga muoyo gaka niko gegutuma twarahuke na turute mutwe witu gatagataine ka maguru andu othe na thi yothe yuge Jehova niwe Ngai thiini wa kigongona-ini kiria turatungata. Jehova niwe Ngai na tutigutukania Ngai. Mwathani arogocwo. Ni gatu kanini kaigana guoko kwa mundu, ni kagongona kanini gatirona katagwi kundu kangithie, gatirona katakuri undu kangika, gatiuikaine kundu, no Jehova niwe Ngai thiini wa gatu-ini gaka kanini, thiini wa kigongona-ini kia Ngai. Ni gatu kanini ni kigongona kia Ngai, no niko gatumire ndungata ya Ngai yarahuke nerute mutwe gatagati-ini ka maguru, nere thie wire Ahab one muhoi mihianano, thie wire Jezebel aharũrũke na agarũre ngari yake na ihenya, tondu muhuyuko wa mbura nene ni ukumuma thutha, muhuyuko wa ũtorania ni uguka, gutekumakania uria Jezebel athondekete, gutekumakania uria Ahabu athondekete, muhuyuko wa mbura nene ni uguka. Ariũ na arĩa ithe witu ni tondu wa gatu gaka kanini, o gaka karairwo, o gaka karahuthio, o gaka karokirirwo thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gaka gatu ni geguthamaka, gaka kaigana guoko kwa mundu ni geguthamaka thino yothe ya Ngai, tondu ni tukuinamiriria mothiũ maitu na tuge Jehova niwe Ngai, na tutigwitigira Ahab na tutigwitigira Jezebel. Ona akinyanira ni oragite anabii a Ngai, ni aninite igongona nyingi, gutiramakania giki gitiethira na tutiekua thini we tamenyete Jehova niwe Ngai uria turatungata na uria turaria uhoro wake. Mwathani arogocwo. Na nikio na aria matukuhiriria mekuhurunjwo ni Ngai magagwita ukwo na kwimenya, tondu Ngai no nginya ariire gatu gaka, no nginya akamenyerere thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromuteithia na Ngai witu aromuririkana na Ngai witu aromuhotanira. Mutikarute thio wanyu gatagati-ini ka maguru tugithaitha Ngai wa Isiraeli, tukiuga Jehova niwe Ngai na tukiuga niwe hinya witu, no torania wa Ngai witu wonekane thiini we kiendaga na etekwenda. Ithuĩ tutikinyitie kumenyekana ha, tutikiritie haha, ona tutiuikaine muno, no ni tuĩ Ngai uria twendete niwe Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na gugikinya atiri ati ithie ria mugwanjari akiuga o atiriri, hari itu rikwambata na iguru riumite iria-ini na rĩo rĩnyihĩte o ta guoko kwa mũndũ. Nake Elijah agikiuga atiri, abatokere Ahabu, thondekithia ngari yaku narua ugeikũrũke nigetha mbura ndĩgakũgirie ũthie. Mũraini wa 45. Na gũgĩkinya atiri ati kahinda kanini gathira, igũrũ rĩgĩthimba nĩ ũndũ wa matu hamwe na rũhuho, gũgĩkiura mbura nene mũno. Nake Ahabu agĩgĩthiĩ agĩkinya Jezireeli ahaicĩte ngari yake, na kuo guoko kwa Jehova gũkĩgĩa hamwe na Elijah, agĩkĩhotora njohero agĩteng'era mbere ya Ahab nginya oitonyero-ini ria Jezireeli. Nĩ ihinda rĩa twarahuke twĩhotore, tũrũgame ihingo-inĩ cia hoi mĩhianano, tũrũgame ihingo-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie, twanĩrĩre na tuge Jehova niwe Ngai, twĩhotorete nao mahingũrie maitho mone hinya na ũnene wa Ngai na ũtorania wa Ngai. Ahoi mĩhianano matiĩkinya mbere itu, mationekana mbere itu nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ngai witu amũrathime na mwĩke wega ariũ na arĩa ithe witu. Jehova niwe Ngai. Dalili nĩ ironeka cia gatu kaigana guoko kwa mũndũ, nĩ kaũndũ kanini mũno, nĩ kaũndũ karairwo na nĩ kaũndũ karahuthio mũno, na nĩ kaũndũ karanyararwo mũno. No gĩkĩ kĩgongona kĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ona gĩakorwo kĩigana gatu kana gakũnja ka ngundi ya mũndũ, Jehova kũrĩ ũndũ egwĩka, kũrĩ wĩra Ngai ekũruta, nĩ ekwĩgocithia thĩinĩ wa thĩ ĩno yake na gĩkĩ kĩgongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na thĩ ĩno igue yothe tondũ ĩhũthagĩra rĩera, thĩ ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ ĩhũthagĩra kĩmwe, thĩ yothe ĩhũthagĩra rĩera,
Ruraya mahuthagira riera, guku Kenya tuhuthagira riera, bururi wothe thi yothe huthagira riera. Riera riri uigue no thikiririe kuma kigongona-ini gia Theophilus TV murata wa Ngai. Turoiga Jehova niwe Ngai. Athamaki maigue na mathikiririe, mega na matiende. Utonga wao wihoka no tariho, unene wao na ugi wao wihoka no tariho. Jehova niwe Ngai na niwe urathamaka thi ino thiini wa ritwa ria Jesu. Na ndahuthira riera riri gukinyia mugambo uyu kuri aria maigua ruthiomi ruru na aria mataiguaga. Jehova niwe Ngai na ndecenjia kana agaruruke. Na ihinda ni ikinyu aconorithia anabii othe a Baali nigetha mamenye Jehova niwe Ngai. Na ihinda ni ikinyu na no ikinyu mamenye Ngai uria twaragia uhoro wake ni Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Ngai witu amurathime na mwike wega na muikare mumenyete Jehova niwe Ngai. Ikare umenyete na waniriire Jehova niwe Ngai na ndecenjia ona kana agaruruke. Ngai amurathime muno na mwike wega. Nitugukorwo hamwe na inyui kuma thaa 4 mwathani arogocwo. Reverend Lecho ndekwamba kuingira thaa ici nigetha twambiririe service thaa 4 tuthie nayo guo o nginya haria roho wa Ngai agututeithia. Kahinda-ini gaka nitugutigira Pastor Dan kwamba kwahurwo nyimbo ciganona nigetha oke ahariririe uria roho wa Ngai ekumuteithia nigetha tuthie na mbere na service witu iria tukoragwo nayo thiini wa kiambiriria kia mweri. No menye Jehova niwe Ngai. Wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuhewo rwĩmbo ngũmwĩra rũcokerwo rĩngĩ ngũmwĩra na maitarĩ na nganja mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ ethagathage tondũ Jehova nĩwe. Ĩno nĩ Theophilus TV murata wa Ngai. Theophilus TV murata wa Ngai. Thaburi 149 kamuhari ka mbere. Gocai Jehova, itikiai kuinira Jehova rwimbo rweru, mukimukumirie kiungano-ini kia aria me uiguano nake. Nĩ twakũgeithia we mwĩroreri wa Theophilus TV na twakũgwata ũgeni thĩinĩ wa kĩũngano kiria gigakorwo kanitha wa Theophilus Njatha-ini mwena wa Ngomongo kuma tariki 19 nginya 22 mweri uyu wa ena. Nĩ kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ ukinyitanĩra na Bishop John Githire, Reverend Rachel Wakuria na atungatĩri a makanitha ma Theophilus o harĩa marũma. Ririkana we munyite ugeni, we muthuri, we mũtumia, we mwanake, we mũirĩtu, Ngai wa muoyo aromũrathima. gĩa kũrĩa na hagũkoma nĩ haharĩrĩrie. Menyithia ũcio ũngĩ ũkĩharĩrĩria gũgoka.